Hatire gaja uthiete na mbere na kwirorera Kiheo TV iri kwihanda wega thaa mugwanja cia miraho mahinda mangi mega turanyitanira ni undu wa mohoro ma Kiheo kabiru na njira ithiranite ta uria tukuhaririirie. Nam karibu thigiria gitino tege matu maku ta bawa tutwarithanie nawe ikinya gwa ikinya nginyage mahinda ma gutiriha na ndiri wika no widi turateithania na memereke na njira ya cikwetagwo Vivian Wageshi njitagwo Francis Wairura na turabokombika hema kaunti ya Naikuru. Atongoria kiama kia UDA kaunti ya Naikuru magithi na mbere na gukorwo magitongolio ni Francis Toroitich ni mathiete na mbere na gukorwo magiukirira miario ya governor wa kaunti ino Susan Kihika makiuga ati miario ino ni ya kwagithia kieneo ndome na kwaga kunyitithania atongoria kaunti ino makiaria kaunti kana makiaria mari mwena wa Kaptembo atongoria ya mathiete na mbere na gukorwo makiuga ati miario ya governor Susan Kihika ni fati gukorwo ikiunirwo ithigi. Bi Susan, our governor, anaweza aje kutetea mtu ambaye ako chama ambayo si ya UDA? Kwa nini governor anapiga watu katika ndani ya chama na sisi zote tuko kwa chama? Sisi sababu ya maneno kama hiyo ni hili kwamba tuendelee kufinyelewa, isionekane kuna watu in the grassroots, watu kama sisi. Because for a decade now, hatuonekani from the grassroots level. Wenye wako huko chini ni wakina nane, ndio unaona hiyo vita anajaribu kugandamiza sisi tupotelee, ili neno yetu kutoka chini isifike juu. And that is where hiyo vita ameanzisha, na ni lazima ifike mahali itafika ya kwamba sisi tuko kwa ground na sisi tuko kwa UDA, na UDA haiwezi kuwa psychovan mtu. Chama sio yake. Ningependa kuambia gavana wetu Susan, tunakupenda mama, tuna mambo sisi kama wanachama wa UDA na nafikiri Susan Kihika tuko chama kimoja, tuko kwenye gari. Inafaa hata ukiona vumbi kwangu na nipangusa kwa sababu wewe ni dada yangu. So tuna mengi, ni amani amani amani. Tunataka kukataa kabisa maneno ya ukabila. We condemn the strongest terms. Na riu tumurikeci horo wigi ithurano cia kupeta. Kiama gia gutetera rutania thukuru cia ngathi ya iguru gia KUPPET ni kuria kaunti ya Embu riu nikirikite gukorwo gigitafanietie ithurano kuria atongoria eru mathurito aria megukorwo magitongoria amemba KUPPET kwa ihinda kuringana na mwandiki mukaru na niwe William kana na niwe Wawira athiete na mbere na gukorwo akiuga ati egukora ri muharini wa mbere hari gutetera ihoto cia rutani aria ya junior secondary makiria ma ahuraniri 14 niyo marakoretwo meyumirite guku kaunti ya Embu. Today we held very peaceful elections. The elections was, and I want to thank the teachers of this county for demonstrating that they are mature enough. Democracy prevailed from the registration area entry up to the point where we have reached. I want to assure the teachers of Embu that we will be on top of things. Issues on matters to do with autonomy, issue to take care of the teachers' welfare, issues of the matter to even have substantive school reps will be addressed as from Monday when we take office. I want to assure our all the competitors, they are our teachers, they are our members. Let them go back to teach. We own them, we will serve them, and we want to say they did their best. Otherwise, were they not to be there, we would have problems with this election. I also want to thank the Labour Office and the national officials for seeing of this peaceful election. Teachers, I will serve you to my utmost best, and I want to assure you that I will serve you, and just like
Caesar's wife, I will serve you and give you beyond reproach. So the teachers of Embu today have expressed their will in a free and fair election that was so seamless, thanking the national office and everyone who participated for ensuring that the exercise was good, was fair to everyone. Thank you to the teachers of Embu for electing me and the team back to office, and we are promising you that the promises that we made as aspirants we're going to fulfill. For example, I promised that we're going to have a wellness center in Embu for the welfare of teachers, mental health. That one is going to happen. I also promised the JES teachers to fight for their autonomy and also their promotion. That one we are going to do. I also promised to fight for the eradication of double stagnation due to double repeated job groups like C4, C5, D1 and D2, and together with the national office, these are issues we are going to articulate. Na kuma kauntini ya Embu riu reke tuhiuke nginyagia kauntini ya Kiambu. Otwiria Baraginyo ni wambikitwo ni maabitha na o ni kurumirira mutino wa mwaki uri urakorirwo kimundia thoko kuringana na onjoria aria marite na ndiki ya mohoro riu marathi na mbere no korwo makiorota wabici ya mũmbunge wao makiuga ati kuri na aruti a wira marakorirwo makionekana thoko-ini yo mbere ya emundite mwaki riu marendekithia maabitha makorwo magitabanio Otwiria Baraginyo mujumbe wa gicigo giki niwe Kimani wa Nduta ni akomithitio ngero ino na njira nene. King'ara alikuja hiyo Friday akasema anataka hiyo mahali, anataka mahali ya hii nini parking. Tukashindwa, parking inaweza fanya nyumba nini, nyumba ya nyumba. Akasema anataka gate, tukashindwa tena gate. Sasa anataka tuende wapi? Na yeye amekuja kutunyanyaza. Juu kama ingekuwa Huduma Center ni kitu kubwa, inafaa ijengwe na huko, na hii space ni kubwa. Sijui nini anatuuliza. Sasa tumechemoa kila kitu, hatuna kila kitu, hatuna kitu, sijui tutaenda wapi, sijui tutafanya nini. Maroni imejaa, sasa hatujui tunaenda wapi. Nimeambia Mungu amuone. Sijui ni mtu aina gani. Nimeenda hasara kiasi gani? Nimeenda hasara ya 200,000. Niauzanga maguo. Jana walikuja mtu hapa mnono alikuja akasema nataka namba mandefu mwenye histo. Nikamuonyesha ndio hizo. Baadaye akaleta report nyingine. From Monday watabomolewa hapa. Leo wakakuja saa 8. Wakikuja wakiwa na mapikipiki, gari iko nyuma. Wote wakakuja hapa mahali ni wakanirusha mguu wakichomea hapa watu wote mzigo. Nikamwomba mnimbie wasa dakika 5 nitoe vitu za watu. Hata mimi wananitupa. Na nikamuita wasaja zangu zenye tulikuwa nao wakakuja. Hata kama alikuwa na mpango gani hapa, solution haikuwa kuchoma maduka za watu. Sitasema kitu kingine. Ile jua imetuchoma kwa King'ara kiagai wewe. Mungu wako tu. Tumempea Mungu. Hiyo kiburi wako nayo ausali gai. Sitaongea sana. Hapa ni watu wangu wamechomewa. Wamechomewa mpaka store ya vitu, kwa sababu ni vitu ya pesa mingi sana, ya milioni ya pesa imechomekea hapa. Wengine walianza kufanya biashara nikiwa nasoma hapa St. George's, nikiwa mtoto mdogo. Wakati wamefanya biashara miaka hiyo yote hawajawahi kosa kulipa rates, hawajawahi kosa kulipa fees. Na kama mjuavyo, kaunti ya Kiambu kwa ile revenue ambayo iliweza kuokota in the last financial year 5.4 billion, Ruiru municipality kiongozwa na biashara wa DHI ndio ilikuwa imeongoza katika mambo ya kulipa revenue. Na ero tuhanyuke nginyagia kaunti-ini ya Siaya. Ithurano cia KUPPET kaunti-ini ya Siaya ona kunithite na mbere na gukorwo itafanitio kuringana na mwandiki munene Richard Anyango Owor uri uthite na mbere na gukorwo athuritwo na kura nyingi ni ugite ati megukorwo mari muhari-ini wa mbere hari gutigirira ati amembao mabataro mao ni mathi na mbere na gukorwo marumbuyanitio namo. This is a moment in the history of the teaching profession in Siaya and in Kenya at large. I want to thank all the teachers of Siaya
for this resounding decision that they have made, to have a change in the leadership that they have, to have a change in the way their welfare is managed. We want to promise the teachers of Siaya, there is no more of teams. It is now the teachers' work to be done. We are now going to get into the office to ensure we deliver to the teachers. We are going to engage the teachers so that they know, they tell us what they want done for them. The union must be there that advocates for the teachers, and whatever we advocate for must come from the teachers. We must embrace dialogue and involvement of all the teachers of Siaya. In this journey, we will embark on as a unit, regardless of where each one of us voted. But we must work to ensure that we bring unity, and we ensure that everything that belongs to the teachers must reach the teachers of Siaya. In this journey, we call upon all of us. Let us come together and deliver. I want to say that for the first time we have held a successful election in Siaya, and the teachers' choice. The teachers have made their decision. And those who are thinking that they were going to stand on the way of the teachers, they have been defeated. Yeah. Na riu tuhiuke ginyagia kuria Malindi ni gicua-ini. Atongoria matiganite magitongoria ni mubunge wa Malindi na niwe Amina Mianzi. Riu marathi na mbere no koroma kiuga ati hena bata wa kugia na urumwe kiama-ini kia ODM. Kwa ihinda riri ni kuronekana kiama giki uguo tario kwirira kirerera na makiria mogu jatukano igathi na mbere na gukorwo gikiyumiria. Kwa ihinda riri kuririkana ati kuri na miaho iri, kuri na mwaho wa Oburu Odinga Odoma na mwaho wa Edwin Sifuna hamwe na James Orengo. Undi uratuma atongoria mwena wa Malindi makiagia na wagagu munene tikia magiki kia gugakorwo ati ni giatorio hari thurano cia mwaka wa 2027. Mimi leo nina masikitiko makubwa sana. Baba Raila Amolo Odinga, tangu umetuacha baba, huku watoto wako, kuna watoto walafi, kuna watoto warongo, kuna watoto walagai, kuna kila aina ya watu wenye ambao wamejitokelezea baba. Kumbe ilikuwa ni muhimu baba kuwa pale. Tangu baba alipotuacha, chama chake hapa chini kina yumba. Na mambo ambayo yanaendelea vile mimi siyapendelei. Kwa sababu kama heshima ilikuwa iko wakati baba kiwa hai, hata saizi baba kama amekufa, tunafaa tuendeleze ile heshima vile vile ambavyo ulikuwa baba yuko. Ama sivyo hivyo? Kama upendo ulikuwa uko pale, tunafaa tuendeleze upendo pia vile. Kwa sababu hiki chama, the party is bigger than all of us. Na sisi lazima tushikane tuwe kitu kimoja. Baba, tunakutamani baba. Kila nikiona kila siku mambo yanavyoendelea, nasikia roho yangu inakuwa nzito baba. Baba, huko uliko tunakuombea kwamba Mwenyezi Mungu aweze kukuweka mahali pema pale palipo na wema. Na hii natoa wito kwa wote viongozi wa ODM ya kwamba tuwe kitu kimoja. Saizi si wakati na thutha wa kwamukira riboti yo kuma kuria Malindi ni gicua-ini baba gwikirwo hanini ni turacokereria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mwangaza wa Neno FM, station ya redio ire kurehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano. Tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini. Nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie wa Githima rucini. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyakandeto theinie wa tabarira ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanira na Celestine Waka the Favored One theinie wa tabarira ya Shangwe. Igikinyiria thaa 10 ukaigira kiberereki theinie wa tabarira ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithira
KW mugatereva na kinyagia thaa 2 cia utuku na kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanĩra na Susan Wangoro the women rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo Kemuma, njoo na mi twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo na mi twende Kemuma Engineering System. Wa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Muturire uria turatura ni uri na mitangiko na mathina maingi. Maundu macio mekuo no ti mega kuringana na kiugo kia Ngai ti mega tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri maundu maria mothe mekagirwo nduma-ini iria nene muthenya umwe ni mariguorio na maigwo gacumbiri andu othe merore nake mundu ariugaga atiriri nyumba ya usiri ni nyumba baya. Ni nyumba tena gikeno ndina gikeno ukaigwa hau gatagati-ini ringi ariho ngiri peke yake riu ono ngiagakorwo kinya ni gutiga wira na ni kuhoya arahoya fia ya kuinuka tabarĩra-inĩ ya Shararũkũ oka nĩ maũndũ ma mũciĩ tukahithũrania kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. No mũhaka atumia mamarie, no mũhaka athuri metĩkĩrie ũguo atĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa matumaga mũtumia aigwendetwo nĩ mũthuri wake rĩ to gũtĩkĩrwo kĩa ona gũthikĩrĩrio. Na nĩguo ndũkanerire na uge tarĩ korwo nĩ ndoi Shararũkũ ũkĩreherwo nĩ Wanjirũ wa Waithaka mwambĩrĩrio kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya Koimotha ĩrekore gũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya Koimotha ũgĩterevwo na your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW Kawa marĩ hamwe na women rep Susan Wangoro atuthiĩte wega aste ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania mathaa merĩ ma rwĩmbo tu mwago ũtangĩtigĩka.
Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@keheotv.co.ke. Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia wĩtĩkĩrĩku. Naam, karibu ni twacokereria oro ringi kumana na mathina maria makoretwo makigumira ciana iria ciina mawathe guku bururi-ini. Riu mutumia umwe kuma kaunti ya Embu ni athite na mbere na gukorwo erutĩire kwakorwo agitungatira kana kuretwo agitungatira ciana ici na gukorwo acihĩmbĩirie gwa kahinda ka makiria ma miaka 13. Mwandĩki wa mohoro na niwe Agatha Wairimu ni aciũkĩte kũrĩa kaunti-ini ya Kiambu thĩinĩ wa mũciĩ wa Utugi Angels Community na gũtũharĩrĩria riboti ĩno, riboti iria tũgũkorwo tũgĩgũtiga nayo Juma Wika nyamwe na memereke na njĩra ya ciĩko etagwo Vivian Wangeci. Niĩ njĩtagwo Francis Wairura, reke tũhiũke kaunti-inĩ ya Kiambu thĩinĩ wa Utugi Angels Community. Wonekaga tarĩ o wĩra tu, no kũrĩ aingĩ ũkoretwo ũrĩ wĩra wa kwĩrutĩra. Martha Wambui wa Njaũ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo merutĩire gũtungatĩra ciana cia ngoriai iria irĩ na mawathe mwanya mwanya hamwe na iria ikoragwo itiganĩirio. Martha atiganĩirie wĩra ũrĩa athomeire na akĩingĩrania na kwambĩrĩria mũciĩ wa gũtungatĩra ciana ici. Marĩtwa njĩtagwo Maritha Wambui wa Njaũ na nĩ mwanzilishi wa Utugi Angels. Ni ndĩ mutumia wa muthuri witwo wa Njaũ, ni mwarimu cukuru witagwo Regoti Secondary, na ndĩ nyina wa ciana 3 na ndĩ cũcũ wa ciana 2, na ngakorwo ndathimĩtwo na ciana ingĩ nyingĩ nĩ Ngai, ciana iria cikoragwo na mawathe, na gĩikaraga itũra rĩrĩ rĩa Ndeia, itũra rĩa Makutano. Mbere rarĩ Limuru sub county, no this is the latest sub county ya Kiambu county. Wĩra wakwa niĩ ndaciarĩirwo Baringo county, no ndĩ mũgĩkũyũ, ngaciarĩirwo in the land ya Kalenjin na ngĩgĩkũra ndĩrĩ o mwega, na ndaciarĩirwo thĩinĩ wa family ndĩ mwana wa 9 ciana 10, na no ndakũrire ndĩ mũnini ũguo nĩ ndalucire maitũ, na koguo no ngĩgereire tu challenges tũrĩa tũkanagia na mũndũ gũkorwo alucĩte nyina, no Ngai nĩ andurĩire njĩra nyingĩ mũno. Nĩ ndacokire ngiuma gũthomera na kũu Elda Maravin, ngĩthiĩ Embu town, cukuru wĩ hau Embu town wĩtagwo Embu Urban Primary School, na ngĩcoka transition to Kenny Girls. Nĩ thiĩte thukuru nyingĩ ta Kenya Technical Teachers, Kenya Institute of Management, University of Nairobi, Isiolo St. Mary's, na nĩgenagĩra ũhoro ũcio o kũrĩa o knowledge njokire ndangĩinire o cukuru nĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩrera ciana disabilities.
Martha akoretwo agitungatira ciana ici mucini wa Utugi Angels Community Center kwa ihinda ritanyihiire miaka 13 na ni aratariria kiria kiamuguciriirie utungata-ini uyu. Wira wa disability ni igiwa purely a call of God. Uhoro ucio no athumburaga muno no nie ndiagiciritie tondu ndikuka ndire na mwana kana mundu uyu nguhiriirie wina wathe no mugambo ucio ndingihotire kuwihitha ndwari muhutho na ni harenie ni joy for my thini wa muturire wakwa ni ndakuaga mirigo yo muno no ndiagiciragia ati no ugikinya ati nginya ngoro ni ndira rescue ciana iria maybe ciina mauritu maragerera ni undu wa gukorwo mena wa mathe ta ringi ni magaga care wira wa care ringi ni makoragwo rejected angi ni mateagwo ni makoragwo na kiria na abandonment angi ni morite ni undu ringi maremenya na maundu macio mothe ciana icio cigeragira ndakwao ni gwikora na koguo undu ucio no wangiaga muno muturire-ine wakwa ngarigo riu aya marasafa na gutire mundu mehirie na ona matiwe niki kiratuma mathumbuke no ndiakirite ngeciria undu ucio no ndiukue nyingi no rito wa gukorwo ati ngimahingurira nginya gwakwa moke maikare na koguo undu ucio ndwari muhuthu no ni wakinyanire na he kiriko kiria twarikanire na Ngai na ni ahingagiria ndiriirie ndigiga odabiririe uguo no kiundu gigagutindika ugakora ni urathi gutuika a problem solver kumbe thinu wari munene thinu wa matura kiundu kiu ni kiari kinene na hindi ria andu mathire makimenyaga fiu ni ngoragwo nduta wira ucio ugakora na mathina macio ni mara direct muno mwena uria ugoni no ndigiuga ati he mubango ati mwega ni ndabangite aca ni ndateithagia uria ingihota no ndagicokire kumenya ni kuri procedure ya guteithia na ngikingira mubango-ini ucio actually uhoro wa guteithia andu mena disability no njuge ni ndiurutite miaka mingi muno no from the point of registration 2013 tikuga riu hindi yo niria yatikire officially ugiuga ati wina document cirona ni uguo no muturire wakwa wothe ni ngiteire andu acio muno no ndiagiciritie ati ni ningakorwo ngima rescue ati ni ningakorwo ngithikiriria mathina maria maritu muno mao kuruirira andu tacio nigetha makorwo ati ni maragerera kwina ma hospital bills so many a lot of way kwina ma hospital bills kwina kiria needs dito cia nutrition kwina needs dito cia care na ni ndire mundu na digikiuga ati ndina indo koguo nitiga mugambo ndathikagira uria Ngai anjathaga ndigiuga ati ni ndari na gitumi kingi kinene ati gia kuga ati riu ndina indo no hote andu aya na tondu gutire wira utari moritu maguo Martha augite ona thengia wa gukorwo akinyitwo moko ni muthuri wake ni ataririe moritu maria akoretwo akigerera njuge ti hahuthu andu kuona from your professional as a professional ugithi kuruta maybe mawira mangi matetanitio na undu wina uritu ni kuonekaga hihi ta igikorwo ngurukite kana ni kwari na a lot of stigma na stories from maundu maingi na mundu ni alusaga arata tondu mararigo kai wagurukire na kana ureigirira mirigo nigetha mathumburage no ni mibango ya Ngai itiganite muno nake Ngai iriko ciake ni ahingagia na koguo ndetikirire mundu wothe utarinde picha Ngai ndangikuhutira atagwikira wendo wondu nigenaga muno ni kumenya ati Ngai hamwe nani ucio tu no guo confidence ria ngoragwo nayo na njuge strength igi ni ya gukorwo muthuri wakwa ni anyitire na positively tondu cio hihi niwe maybe ungiari thina mune no gukire challenges tondu he andu acio magikuwi hihi he andu aitu maki embrace re hakire o andu aitu makindorire na njira ingi itari njega hakire maundu maria ngereire maritu nginya igenyo nyingi thini wa community makarigwo mundu uyu na ndakire na thina ucio munene ni kiareigirira mirigo teno kaya gurukire kana ni kari magongona ararute maundu maingi no ni hari na mugambo uria wa Ngai uria tweranire Ngai
aniheire confidence na nä atårä hingä na koguo every other voice does not matter. Migambo ĩno ĩngĩ yothe yũkaga na maũndũ marĩa matiganĩte tondũ ũteithio ũrĩa Ngai endete mũtũrĩre wakwa ngaciarwo nĩgetha ũkinyanĩre nĩ ũkinyanagĩra na nĩ ũhotithagia tini tondũ niĩ ndikĩrĩte na indo icio nyingĩ ingĩakiugire atĩ nĩ ndarĩ na indo nyingĩ cia gũtũma atĩ rĩu he andũ ona ni mwenyewe ti atĩ nĩ ndĩ sawa ũguo mũno no Ngai njĩra ciake ahũthagĩra kana nĩ gũtrustĩrwo maũndũ kana nĩ gũkũhingũrĩra njĩra tondũ ciana koma thibitarĩ wakoraga nĩ ũrathiĩ kũringa bill ya million na ici ti ciana ciaku tondũ atĩ nĩ kumĩra wĩyari ũmenye nĩ kũrĩ na stigma ĩrĩa akĩoya ciana icio nĩ ndoĩ ũrĩa agwĩka atĩa agũcitungata. Ona kũrĩ oro ũguo mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra gũtungatĩra ciana ici Martha arĩ na mawega ngĩgana ũrĩa makĩria tuĩkĩte mũciari na mũreri wa ciana ici nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciona wendo wa mũciari ũndũ ũrĩa ũtũmĩte agĩe na mayũ ma kũrũmia ũtungata ũyũ. Nĩ kuona mũndũ akiuma ahanago na agacoka agakorwo aumĩte thĩinĩ wa situation ya agakorwo better ndanakorwo ngĩrescue ciana citarathiĩ na magũrũ cigĩtwara ndanarescue ciana citakwaria cikaria maũndũ macio ndathomaga Bible-inĩ ndiamonete no rĩu nona nĩ ndĩrama experience koguo nĩ ngenaga mũno kuona mwana ũtangĩahotire nginya gwĩtwara kĩoro ũmũthĩ to gwĩtwara kĩoro nginya ena ka skill arahota gwĩka atĩa kwĩĩkĩra angĩhota gũthũkũma nako ithuothe ũndũ ũrĩa ũngĩ ndadiscover nĩ atĩ Ngai nĩ akoragwo arathimĩte o mũndũ na kĩheo ndĩrona mũndũ athinĩkanĩtio kana ahana ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene nginya street-inĩ kana mũndũ akemena nĩ ũndũ wa maybe ciugo anaigua mũndũ ũcio nĩ arĩ mbegũ tondũ ithuothe twĩ mbegũ ya Ngai na mũngĩ concentrate na mbegũ ĩyo mũndũ ũcio nĩ improvaga na koguo ingiuga kĩkeno gĩakwa kĩnene nĩ andũ arĩa magereire moko-inĩ maya na magateithĩka na ngacoka ngona lives icio ciothe cingĩathire kũkorwo nĩ ndagire gwĩtĩka korwo ndiathikĩrĩirie mũgambo wa Ngai nyanjie gwĩciria ũrĩa andũ maranjigĩrĩra igenyo maũndũ marĩa mothe ndĩragerera andũ aya othe mateithĩkĩire gũkorwo nĩ ndetĩkĩrire gũthikĩrĩria mũgambo mangĩrĩkũ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno na ngona atĩrĩrĩ niĩ reke njikare haha njigũe thikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Wĩra wa gũtungatĩra ciana cia ngũriai hamwe na iria ikoragwo na mawathe ti andũ aingĩ makoragwo na ngoro ta ya Martha nĩ ũtungata ũbataranagia mũndũ kwĩrutĩra na kũrũgama ithenya-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria ikoragwo ithutũkanĩtio nĩ ciatungatĩrwo o ta ciana iria ingĩ itarĩ na thĩna ona ũrĩkũ. Gũkũ nĩ tũtungataga andũ aingĩ mũno tiga aya maikaraga gũkũ 20 ndiaga makĩria 25 because nĩgetha hote ku manage good care no arĩa makoragwo kũu nja nĩ andũ 183 ũngĩtara andũ acio othe nĩ marĩaga nĩ manyuaga makaya nĩ mathikagĩrĩrio mabatara maybe mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩkĩire nĩ abatara gũthagĩrĩ tũkũganĩza ũhoro ũcio wothe andũ arĩa marabatara gũthikĩrĩria andũ arĩa marabatara kũheo irio andũ arĩa marabatara gũtungatwo na maũtungata matiganĩte andũ acio hihi maga no twage kũmekĩra maũndũ manene no ũkorwo hena mahandũ mangĩhũra thimũ mearie gũtarĩ niĩ ũkai nĩ ngũbutha niĩ ũkai nĩ ngwĩka ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa na njiguaga ngenete nĩ kwĩhokeka na kwĩhokerwo nĩ Ngai ũndũ ũngĩakorirwo hihi ingĩonire tarĩ ũndũ mũritũ mũno na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkĩrire ndaugire ndĩ haha ndoma ũndũ ũcio no wahũthire tondũ mũndũ ũrĩa ainĩ kĩrĩko gĩakwa na Ngai nĩ ahingagia na ngacoka ngona ciana iria cianathoma nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩereire gũkũ he arĩa mathiaga nja na he arĩa matangĩkĩo hihi macukuru tũkĩanjia that service nĩtaga social integration rehabilitation and innovation center ũgaĩkora atĩ mwana ũtangĩahotire kuoya guoko ũyũ nĩ ũndũ wa therapy ũngĩrora ũguo nĩ tũinvestĩte mũno na therapy twĩna kwa physiotherapy twĩna kwa occupation ũngĩrora nginya sandpit na trampoline ũngĩrora the dark room nĩ ũndũ therapy nĩ as basic ta irio thĩinĩ wa kũrera mũndũ wĩna disability na koguo maya nĩ maũndũ marĩa matũteithagia biũ
gutransition andu mena mawathe na nigenagira Ngai muno tondu ndoraga karigo njihokeire niki ona ndambire kuhe test ni akijihokera ngona Ngai nyendete muno gwicire ni andorire akiona Ngai gwade mwende ni Ngai you know whether the Ngai no ona everything else doesn't matter ne ku maintain relationship yaku na Ngai nigetha andu ingi matwike aguteithika no keneire Ngai tondu ni ndambite kuria Ngai kiuria ciakwa cirerwo no you know urakararia muhambo karigo urenda atia Ngai na ni ri ne kuhota ni hotete akwa nigetha hote ni urona ni uraforce ugu no ru umuthi ugu kurora tisho ni ciana ciothe citukite ngima my last born 21 na riu ngona atiriri Ngai ni andathimite tondu gutire wa stopire cukuru Ngai no marathimite na njira ciao cia mwanya na akaketha na kiu no undu wa kugocera Ngai tondu no andamuririe kiuria ici wajihokera ri yakwa makorerwo no Ngai ni aheire chance ya gukorwo ati ona ku embrace gukorwo embrace ciana ici thiini wa family yakwa ri ti ati ni ndimwega tondu ndi mutumia utari angi no na ndaheirwo muthuri akialainwo na uhoro uriku ucio tondu korwo ni kwigirira miaka yo yothe papa 13 tieri ni agiajetie ku stress kana kujika madharau but no na riu iyo support yake iyo ni godly ona ti horo nani ni horo wa gukorwo twalaini to nigenaga muno ni kuona miturire ria yothe na nginya riu iyo irenderea riu ni mwana ucio akorwo arehwo riu ukakora iyo ni miturire ni destinies cirathondekeka no coke umenya atiriri hindire mwana ucio akura atuika family man kana atuika family woman o imagine atiri nayo generation yake ri ikurira okawega karia kamwe gagukorwo ati ni wamutungatire agithina maguru ni wamutungatire akiganaga skill gake ni wamutungatire akihota kwaria unaona koguo we are not tutiramirora haha tutiramirora nginya generations to come ukaigwa iyo ni impact nene muno na ngacokeria Ngai ngatho mohoro-ini ma Kiheo TV Ngetika Agatha Wairimu.